Umuthi tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo tũgũthikĩrĩria rũgano rwa mũtumia wĩna wathe kuma Karatina Nyĩrĩ, ũrĩa agĩire wathe wa magũrũ kwĩtĩkĩra na gũtwarithia na mbere mũtũrĩre wake. Ĩni mũtumia ũyũ Hellena Wamuyu, ũyũ endagia nguo mwena ũyũ mwarĩro-inĩ mũno cia gwĩtumĩra na makĩria ngũbia cia ciana. Ũngĩmũkora wĩra-inĩ ona ndũngĩmenya ena wathe oro wothe. Rũgendo rwake na wathe rũrabatara mũndũ wĩna ũcamba wa mwanya mũno. Wathe wakwa nĩ magũrũ merĩ, thutha wa gũsava spinal cord injury back 1986, ngĩkoma wodi mĩaka 3 na ngĩkwo operation, but delay caused the damage. Rĩu ndiarikavire even after operation. Rĩu ngoretwo ndĩ permanent on wheelchair kuma hĩndĩ ĩyo, but delay caused the damage. Ona ndekwo operation, ruo rũnene nĩ rwathirire, no magũrũ makĩaga hinya biũ. Ndingĩhota kũrũgama from the diaphragm level gũikũrũka, kuma haha gĩthũri-inĩ gũikũrũka, ndingĩhota kũrũgama at all. Ndirĩ balance, so ona okorwo nĩ nguo ngĩkĩra no njokire rũthingo-inĩ ndĩtiranie. Mbere ya gĩte na wathe nĩambĩtie kwĩingĩrania na mathako, kĩu kĩarĩ kĩheo. Thĩna ũcio wambĩrĩirie 1986, so before that I was up and about. Nĩndathiaga athletics nginya provincial level, nĩndĩ nginya certificate cia gũteng'era. Rĩu nona thĩna ũcio wokire after kũgĩa accident ndĩ kĩrathi kĩa form 2, ngĩhũrwo gũthukio ũndũ ndiatihirio handũ, no nĩndahũrĩtwo ndubio ũndũ ndonekaga nginya thakame magũrũ thĩinĩ, no nditihĩtio. Agĩa wathe ambĩrĩirie thabarĩ ya kwĩtĩkĩra, ngehe hinya ngageria gwĩka kaũndũ karĩa ndingĩteithia nako, tondũ ndiagĩrĩirwo gũikara tũhoro ũguo tĩhoyage. Kwanja ũhoro wa kũhoya ndingĩenda ona hanini. Nyendaga gũkĩruta tũwĩra tũu na moko makwa, ngatuma tũnyamũ twakwa tũkendeka, andũ makahe wĩra wa gũtumĩra nginya twana, gũtuma nginya itambaya no ndumaga, ngatuma tũburana, baby suits, kĩrĩa yothe customer a request nĩ thondekaga. Ena nginya family yake. Nĩndĩ twana twĩrĩ, tũteithanagio nao wĩra ũcio ndĩraruta, kũmatũma mangũrĩre, mangĩrĩre Nairobi, na ndingĩhota gũikara ndĩ wika tondũ no mũhaka ndindĩkwo. Ũrutaga wĩra ũyũ waku atĩa? Rĩu ndumaga tũkũbia ta tũtũ na moko ngendia, na ndona mbeca ngagũra ningĩ tũngĩ ngongerera twa second hand kana ona twerũ. Ona ndagĩa na wathe thutha wa kũrwara, before ndwarĩte ndaranaga salon. Okay, after kũrwara rĩ ndacokire discharge thutha wa kũhona. Hau harĩ na injury, harĩ kaba karonda kau ndathĩnjĩtwo, ndacokire salon na ngĩrani kwa ihinda, no landlord nĩacokire akĩoya nyũmba yake. Rĩu kumagia hĩndĩ ĩyo ngĩremwo nĩ gwetha handũ hangĩ. Wamuyu oigaga kaba wĩra gũkĩra kũhoya hoya. Nyumĩrĩte andũ-inĩ nĩ njiguaga wega ngenete, tondũ ona nĩ nguona arata makahĩtũka makangũrĩra handũ ha gũikara mũciĩ, tondũ ndaikara nyũmba rĩ nĩ ngũigua ndĩ lonely na ngona tarĩ o niĩ nyika ndĩna wathe. Rĩu koguo nyumĩrĩte andũ-inĩ nĩ njiguaga ona kĩoneki gĩake nĩ kĩaramu mũno. Ndingĩenda ngĩena gatuka handũ, tondũ rĩu gũtuma na moko rĩ ndingĩhota kũ-produce indo nyingĩ. Ndũkona injury ĩrĩ hau gatagatĩ-inĩ ka nerves iria isupplyĩte mũgongo na magũrũ na moko rĩ, hau nĩho injury yarĩ. Koguo ndingĩhota kũruta wĩra mũritũ mũno, na ndingĩtuma tĩ nyingĩ mũno. Koguo kono ngorwo ndĩ handũ gatuka-inĩ, ngorwo na ngũre tũindo tũngĩ ndingĩendagia o ngĩtumaga nduka-inĩ na tũu ndĩratuma, na njoke ngũre tũngĩ nyongerere ngendia hamwe. Rĩu no hote gũteithĩka na ngona mbeca cia kwĩrũgamĩrĩra.
Tau no nyende gwĩka kaũndũ kangĩ ona ta kũrĩithia ngũkũ. Nĩma atĩ Wathe ti kwĩremwo tondũ ndiagaga daily bread. Ona ndaga kuona mabataro maingĩ, ona ndaga kuona kĩndũ kĩnene rĩ, ndihoyaga. Mũndũ agerie ethe kaũndũ angĩka akahota gwĩteithia tondũ wathe ti kwĩremwo. wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.